koramukiria kanyama hare tutukaga ageni kimahe raji ya kanyama ke kadufet kamuhe kadufet ke kadufet etawatera gudikira duve ni atoro utufadile tukuna nyama umuthi muthuri ndimufakire kuina tono ko jogi a good one karibu sana ndakena no hana yebe muthuri wauga ukitwe katia no ko inoe kinya irumi ndio ngana yebe ona ana soda tikira godo tuhana ine karibu tena sana dadi tuendelee ginya ture ole tuwe hamwe kwa ritari to koiwe kwaja ko igoro muno to kuginya tole kunyoka hali asa ya igwire tone sana kama dhamaki haya tupige kitu dato meiro maro anyara twakana kinale kodo kwale na pate kama kenjera andika na tigengita kama olera ndasi ya masidano makiona amaro ati maiganu iwega moke tuonane makejera Joshua kamuthamaki nimonyaka ni undu wa gukora. Karibu tena sana muthikire mwendo wa Inooro FM tagwa Joshua kamuthamaki karibu muthikire mugithire muthenya wa Friday kwale muthenya wa Jumapili kionane wega ndikinyio kuo kionere kiria kiganago ndainuka ngaheana rugano ira Bosco wito wa Jerindwara oya manyanga na nie njoe ngita tuthie tukamahane ikeno mundu mwende hagirirwo njira. Uko sawa sana tuone kenyitete ngita na mukwajo Bosco manyanga na kondi tugikinya gicagi gia Kinale thakorire twetereirwo tambari na twakinya ngamaina kenjera iweka wega Joshua kamuthamaki inomenye na mane wagenia igiuma na iria ndagwitiria na twakinya twakenire muno tondu kwaria iretu athako theri wao akagia tata gutiari ta ndahurirwo kisi ni muiretu ona ikairia kenama riaenagia ta nyanya yaiga njoru cini yurirwo guciarwo wega tukiinuka ni twaimagaririo ni airetu makiuga rugweti wajeri ni tumo tinangie gacunjĩ mũndũ ainũkie kwao tũrĩa ĩnjĩtagwo kamũthamaki na mwĩrĩ ndĩgacara ciana ciakwa cimagũrũ ngĩrumio numagio nacio nyendaga gũkwarĩria no nĩ ndĩiguoya waikie andũ anjarĩria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndĩcaga ĩnjeterera tũtwarane tiga gũkinya manene ireke niĩ nginya manene igũkinyĩre tũtwarane ĩnjeterera tũtwarane tiga gũkinya manene ireke niĩ nginya manene igũkinyĩre tũtwarane ate ciana cie magũrũ oima cie magũrũ kana cie keno Joshua kamuthamaki gũkũ nĩ kwa Inooro Facebook Live Inooro FM good afternoon hĩndĩ ndaiguĩte gũkua ũkuĩtwo nĩ motoka ngĩũria kotara amaka ndũkanyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩwe ndathiĩ kũheana andũ anjarĩria gĩkũyũ gĩthũngũ nĩkĩndĩcaga ĩnjeterera tũtwarane tiga gũkinya manene
reke niĩ nginya manene ĩngũkinyĩre tũtwarane ĩnjeterera tũtwarane tiga gũkinya manene reke niĩ nginya manene ĩngũkinyĩre tũtwarane. Estado nakuona tena sana, karibu tena sana. Mwodo wetaka tuna Mike Njoki, good afternoon. Wageshua Mpesa Kiambu, good afternoon. Nakuona tena sana within wa Mutaba wa Inoro FM. Anita Washira, good afternoon. Hapo iwageta ukwero hata jamle kidarini aje. Shangwe mtaani rorie wada, asante. Scorpion aje. Igoma ciakwa na ihorere weterera tũtwarane nawe tĩkĩra twendane nyota ya wendo ndĩnayo wanyotanga kũnyotora ndanoga ũkanogo endo itũ gĩcema matũthomage ta igoma ciakwa no ihorere weterera tũtwarane nawe tĩkĩra twendane nyota ya wendo ndĩnayo wanyotanga kũnyotora wanyotanga kũnyotora wanyotanga kũnyotora ndanoga ũkanogora massage andũ witũ ole hau matũthomage ta ibuku jeterera tũtwarane kamũthamaki tiga gũkinya manene kamũthamaki reke niĩ nginya manene ĩngũkinyĩre tũtwarane ĩnjeterera tũtwarane kamũthamaki tiga gũkinya reke niĩ nginya manene ĩngũkinyĩre tũtwarane ndagoguo rĩu jeterera tũtwarane kamũthamaki tiga gũkinya manene Mũika Joshua reke niĩ nginya manene ĩngũkinyĩre tũtwarane. Shwa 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 iwendo nĩ mũhiũ agua andũ ithekaga ũhana mũrimũ ũrĩa mũru wa mũthandũkũ ũngĩkũingĩra enjaga ciĩga joe ohithaga nĩkĩ atiga nĩ ndakũrora maitho maiyũrĩte ndo tũngĩcemania tigana mũciĩ ũyũ we kana wĩinũke ĩkũgio nĩ wendo ĩgũtũkanĩrwo mwĩre ndakandore ndukarore Joshua ohithaga nĩkĩ Joshua atiga nĩ ũnyenda ndakũrora maitho maiyũrĩte ndo nĩ Habakuku ong'o gũtinda ũgegete gũtukanĩrwo ĩkũgio nĩ wendo ĩgũtukanĩrwo ndathi ndĩkĩagaga mũtegiĩ rwa gwĩcũtha rũtingĩrĩrwo mũgũnda wakora mwarĩ wa maitũ wanjagĩrĩria na rũtere na mũgĩti ndakĩagaga rwarũmenya agĩũguo macogotha menya kwĩyũrĩria na mũgĩti ndakĩagaga rwarũmenya agĩũguo macogotha menya kwĩyũrĩria. Matuĩkire wanyina na nduma ĩno gĩtuĩka ndokainũka tene na cukuru mũtire thitima ngakĩrigwo mũthomaga atĩa ningĩ atĩrĩ kaĩ mwagĩire arimũ ao bataimu na ciari matirĩ mamenyithio ningĩ atĩrĩ kaĩ mwagĩire arimũ ao bataimu na ciari matirĩ mamenyithio. Majite
Uraini na join niki. Chana bibi yangu bwana. Bakwa. Bakuku Akawa para kwari mwoko ate wahota gugithoma kinyona baba kendeke agitwa kĩanjagĩrĩria kwenja mitaro wicokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩonekie ĩhana ta ndũma cia mwanake wicokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩonekie ĩhana ta ndũma cia mwanake. Ndũma cia mwanake citionekaga Kigatũra ngoro yakwa kwenda kamundu gaka. Ndĩrona gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca harĩ gĩkĩ wana njĩra-inĩ tondũ ũrathiĩ ũgĩthũraga mata ngĩatĩrĩ Ngai irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga ingĩatĩrĩ Ngai irio ciothe irakũiria ngoro na no iria tũtũire tũrĩaga kana Edua koine wakamashara na kuona tena sana. Beti mamake Ian Beton Karanja na kuona tena sana. Moreta kwa Wanjiro Mwira, what you doing? Good morning, good afternoon. Wairi mondoka arumia ndothe totire na batanake iganaga kuria ndothe uria mwendaine na Kamau kĩone nĩ aica mũtoka njohi amĩtiga metha-inĩ rĩu kĩnyue njohi yaku kana wĩkĩre gĩkabu no ngĩremwo nĩ gũkua Wairimũ kwĩrĩ o mĩheane Wairimũ ni wona dietarieni moto sana Julia Wodha yanewe kinyia sasa. How are you doing? Olivia Kevas niaje? Papecho mso, good afternoon. Noma sana Saimoni Masharia anaitwa Shira Jenny Wagithurai Olivia Kevas etiga kwĩhũra na nja Wairimũ ũcio mwanake ndagĩcoka ono kĩgagatia maitho ajo mũndũ kĩmwona rĩngĩ ona ithaa tirĩ thiru Wairimũ rĩrĩ ũgĩtĩaga nake ũkĩũrũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtũitagĩrĩria njohi ũkĩarangagia na gĩthũngũ Wairimũ atĩ Gĩkũyũ ndũkĩmenya Wairimũ nĩ wona dietarieni divorce without notice. Dietarieni It's over. It's over. Kwisi mundu ateagwo na message. Avatawe thikũ ici tũrateanĩra online. Ũrona nĩ ũtereirwo Facebook. Na ndũkwĩrĩtwo. Tindũrekaga tũnyue njohi Wairimũ na ndũrĩkĩre mathi Tindũrekaga tũnyue njohi Wairimũ na ndũrĩkĩre mathi Tindũrekaga tũnyue njohi Wairimũ na ndũrĩkĩre mathithi Kengwĩrore na mũnyaka tondũ wahonoka ciarera Wairimũ Kamau ti waira tiwe wa mbere gũteo marĩ ũratana Zipora tigĩirwo Uganda no nĩ atigĩirwo kĩheo Wairimũ tondũ nĩ atuĩte nyina na ithe Wairimũ nĩ wona dietarieni Wairimũ nĩ atigĩirwo kĩheo double Viles Jam Lake Daria, what you doing? Sherry Jenny aje Mothe ndĩramũthoma pio Facebook live Samuel Kigaba wamwe Tindũrekaga tũnyue njohi Wairimũ na ndũrĩkĩre mathithi Kengwĩrore na mũnyaka tondũ wahonoka ciarera Wairimũ Kamau ti waira tiwe wa mbere gũteo marĩ ũratana Zipora tigĩirwo Uganda no nĩ atigĩirwo kĩheo Wairimũ tondũ nĩ atuĩte nyina na ithe Wairimũ nĩ wona
wona dietalieni wairimu ne wona dietalieni agekainya story kietha kenda 4 minutes only tufikishe saa 9 Sherry J kararabe utaganiria nikuo kwa uraniria itimaguru ndio mukuigwa ndaigagio kero cero ya kahuno atigite kamaro na dizo na nyuki buru pale ale na dasi ya gusagura muire turia muthaka no tari usangiri ndio mamuteka numono gusua gatitu kana niciarago no cia muthurio ucio ni rugano kaire tugaka no ko gatwikire bikira na nyuki jongi jigaga nirio akanite mwari atwike na batondo ali na bia kare bikira ego kare ire jongi se mevatea neive oikete ati jongi se tiale bikira ai muracia kaire tukaude na andu aregithigano kia gohoti athiaga kwina kwarume makahua na nderi akiro nithikira ngari nkuinokie ngithuka kiongo andu hagukombora tagirinda komborire mbathie gwitwo cuga ndadi tukaude na andu aregithigano kia gohoti athiaga kwina kwarume makahua na nderi akiro nithikira ngari nkuinokie ngithuka kiongo andu hagukombora tagirinda komborire mbathie gwitwo cuga ndadi gwetwo sugar daddy sugar daddy etagwo Joshua Kamuthamaki thĩinĩ wa Inooro FM tabarĩra ya kũiyũria Sherry J Jacqueline Darren Ajo kinyagethoro nisoni engekora ndasi yona no gathiri wa irimu araina kerorero andakirite kamubuto gantune kareta itibio tukimumunya na nginya muratawe agiboniko tukirwo tuinuke giokera na moto athirini wakwa uingi munyita guoko kinya kairiga kiuga osoda athikoe kisingo na jaji tatwana giokera na moto athirini wakwa uingi munyita guoko kinya kairiga kiuga osoda athikoe kisingo na jaji tatwana kiuga osoda athikoe kisingo na jaji tatwana Kone kwa Inooro FM mushi wotu ginotana hetagwo Joshua Kamuthamaki twabe tuthikirie mohoro matha kenda tucokererie 1 2 3 kamata karibu sana Auntie Fidelis wanganga wona warikia maito wito tucokererie ni ndo wa round 2 and of course kuri mwana wa YouTube na Facebook live tukugene tukimutabara good afternoon dake mathaa uramenyithio ni Inooro FM twi haha niguo tukumenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM haya weka kaende Inooro mĩaraho mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi ũgũthiĩ na mbere makĩria ma mĩaka 20 itanya-inĩ rĩa kwagĩrithia na gũkũria bũrũri akĩarĩ hĩndĩ icera rĩa ũthũrimi wa waki wa nyũmba ici mwena wa Kabete gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands gũkũ Nairobi mũtongoria wa bũrũri oho nĩokĩrĩire mũng'ethanĩro akiuga we nĩeharĩrĩirie gũkang'ethanĩra na gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa auma mũcemanio-inĩ ũcio na tũharĩrĩria riboti ĩno.
Akiaria hindi ya guthurima waki wa nyumba cia raithi Gabete gicigo-ini mbunge kia Westlands, mutongoria wa bũrũri William Ruto augite waki wa nyumba ici no guthie na mbere, agitariria ati muoroto ni kwagirithia cikaro cia muingi wa Kenya guku bũrũri-ini. Bila mjengo kama hii, bila affordable housing, mtu ya plumbing atafanya kazi wapi? Mtu electrician atafanya kazi wapi? Carpenter atafanya kazi wapi? Si lazima tuwe na mradi kama hii ndio wale wamesomea plumbing, wale wamesomea carpentry, wale wamesomea masonry, maengineer, architect wapate nafasi ya kuendesha maisha yao kwa kupata ajira. Na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, hii kazi ya affordable housing itaendelea for the next 20 years mpaka Kenya ibadilike. Ihinda-ini uri Ruto ni okiririe aria mararegana na utongoria wake, kiuga matire na agenda ya mwanya ya kwagirithia bũrũri, agiteterithia ati ni haririe kuigana kung'ethanira nao. Wale wananipigia makelele, wanazunguka, sijui Kasongo, sijui one term. Mimi nataka niwaambie my friends, mambo bado, tulizeni boli. Mimi bado niko kazini. Mimi nitafungua shati, nitakaza kamba, tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Wao watakuja na ukabila yao, watakuja na sarakazi yao, watakuja na vitimbi, watakuja na Kasongo. Mimi nitakuja na hawa vijana, kwa sababu hawa vijana wamepata kazi hapa affordable housing. Uge wake unyitetwo mbaru ni atongoria matiganite guku Nairobi matongoretio ni Governor Johnson Sakaja, magitariria ati mubango ucio ni wa bata hari kwagirithia mucii munene wa Kenya Nairobi. Your Excellency, don't mind what anybody says. This is the way to transform our country. Hawa vijana mwaka uliopita walikuwa hawana kazi. Ile mkono ambayo inatulisha, tukae na rais ili ajenge manyumba Kenya nzima. Sisi tunawaambia sisi ndio tuko. Lazima rais amalize kazi alianzisha. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi. Niye Jetogo Wainaina wa Kamukwa. Arutwo thiini wa University ya Mama Ngina Gatundu ya muhuro ni manyitete itemi hari monanio ma unduire wa icigo ngurani cia kuria maumite. Maugite unduire no wabata muno amu niguo kihumo kia mundu, makiuga ufataire kurehe a Kenya hakuhi makiria mahinda ma bururi werekeire githurano-ini kinene. Ni weru wa Mwangi urahinyeci. Ni arutwo thukuru-ini wa University wa Mama Ngina Gatundu ya muhuro makinyita itemi monanio-ini ma kuria maumite. Arutwo aya makiuga ati ona thengia ya gukorwo mari githomo-ini kia ngathi ya iguru matingiriganirwo ni unduire wao. Trying to show these people that we are really Nyanza. Actually today it was quite interesting. We've cut and raised and shown them that we are really Nyanza, and we have also seen different cultures from other regions, and whatever we do is to embrace the culture of our fellow regions. Monanio-ini maya arutwo monanitie mihumbire ngurani ya nduire ciao, irio na indo ingi iria citumikaga magongona-ini mao. Kama sisi wa Meru leo tuna showcase the different type of food. Tumekuwa na mokimo, that is the tente. Tume showcase the Meru, uji Meru, yenye inaoneshana the time during mostly during the initiation time tulikuwa tunatumia that uji. Tuko na different attire, different foods. Kama sisi Kalenjin tunakula ugali ya wimbi, tunakula managu na mboga inaitwa sakiat ambayo mostly iko na healing substance. Ukikula bila ukarange, unakaranga tu na mafuta ya maziwa. Magwite ngurani cia nduire cibataire ni kurehe muingi wa bururi hamwe handu ha kugayanio ni ateti na mithingi ya gikabira mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Tukiweza ishi pamoja, tuungane bila chuki. Kama sasa tumepika ugali au umepika samaki, tuwaletee ugali watuletee samaki. Tume create friendship, na pia imetusaidia ku create unity ambayo itatusaidia during the election. Ita reduce the chaos. Kuringana na Josephine Kangi, murugamiriri wa maundu ma arutwo University-ini ya Mama Ngina, monanio maya magatiri umuthi wa Jumaa ya kiumia giki kuria ikundi iria cikwihotanira cigatugwo na ngoga gatagati-ini ka iheo ingi. Twiyite tukaform a family kana mucio umwe yo antu bamwe bawitwo Mama Ngina University College. No ona kinya kitha twi mucio umwe twi na mianya mikarire mwanya kuringana na biko ria bira tureya. Ishesheni ya kwena Inoro FM kuma University-ini ya Mama Ngina ni jitagwo Weru wa Mwangi. Amukira mohoro mangĩ na njĩra gwĩthirana wona ciehanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa
mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Waki wa reri ya kiriu ya SGR kuma Naivasha guthie nginya Githumo ni utanyitwo kwambĩrĩria mweri ukite wetatu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Railways niwe Philip Mainga ugite waki ucio utanyitwo gukarĩka gatagatĩ ka mwaka ukite wa 2027. Augite ni arĩkĩtie kwaranĩria na kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC, gavana wa Githumo Professor Anyang' Nyong'o hamwe na bunge kuma gĩcigo kĩu. Waki wa reri ũgũkinyanĩrio kũhĩtũkĩra bajeti ya bũrũri hamwe na njĩra ingĩ cia kĩgĩna kĩa thirikari iria nĩ kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere wa reri gũkũ bũrũri-inĩ. Reri ya ũraihu wa kilomita 269 ĩtanyĩtwo kũnyihia ũkui wa mĩrigo, kũnyihia thogora wa ũkui na gũcoka gwĩkĩra hinya ũnyitanĩri wa wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Uganda hamwe na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Kenya Railways yugĩte nĩ gũtabania na njĩra ya waragania kũrĩ handũ arĩa mekũhutio nĩguo kũrigĩrĩria waki wa reri ndũgekururie. Ngorono ya wonjoria. Onjoria na atongoria matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro nĩ mathingatĩte gũkinyanĩrio kwa mĩtaratara ya kũgacĩrithia thoko gatagatĩ ka mabũrũri a memba. Thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa kĩratabanĩrio gũkũ Nairobi ya memba gĩkundi kĩu, na onjoria kuma gĩtarũ gĩkĩ maramũkĩra njĩra cia kũgacĩrithia wonjoria wa andũ kĩũmbe kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Minista wa maũndũ ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Beatrice Askul augĩte ngirimiti ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũkinyanĩrio kuona kwa ihinda rĩrĩ no gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩkinyanĩrio mũgarũ na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana ũrĩa maratanya. There is a need for every important collaboration between all stakeholders in regional integration. For the regional integration to work, the public and private sectors are conjoined at the hip. The two have no other option than to work together. As policy organ of the community, the East African Council of Ministers has continued to make numerous policy decisions across the various sectors to facilitate the ease of doing business and investment. Anyiti itemi nĩ macokete makoria kũherio kwa mĩtaratara ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ya memba gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro hamwe na igoti rĩrĩa marĩhagio mĩhaka-inĩ. Na macino matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro FM Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Muthenya wa Jumaa ni weekend starter kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Gũkũ gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test nĩ makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM. Gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa tũgĩno tana tũcokererie Mũgithi live na Joshua Kamutha
akiuga tutigatigana ukiruta mbete ukinjikira gituike saini endo ukinjika gisonoko ni kunjikira mapinduzi ukarorera thirikari mugunda warikiratha ukarorera thirikari muthenya riwarikiratha Jenny Mwaura nakuona tena sana. Jamlik Dari nakuona tena sana. Instagram my YouTube. Good afternoon. Tumerudi Facebook Live. Kama umeshare, weka mawe. Kama umeshare. Weko hiki tiondo munene ni mwana wo maingi manene Weko hiki tiondo munene ni mwana wo maingi manene Weko hiki tiondo munene ni mwana wo maingi manene No cio mwendanire nake ariendaga kindu kiega Ende ndigatiga kumaka ni wendo waku waciagago Wendo waku ni ta rũhuho rũhurutaga mĩena yothe Wendo waku nĩ ta rũhuho rũhurutaga mĩena yothe Nĩkĩ ũrandora hau ho hiki? Haya. Joy, nĩkĩ ũrandora hau ho hiki ũkandora? Nĩ andũ ega inyuĩ. Ona turirikania. Tutiririkanaga. Weko hiki ti ũndũ mũnene nĩ monago maingĩ manene Weko hiki ti ũndũ mũnene nĩ monago maingĩ matiraigua baba Weko hiki ti ũndũ mũnene nĩ monago No cio mwendanire nake ariendaga kĩndũ kĩega Ĩndĩ ndigatiga kũmaka nĩ wendo waku waciagago Wendo waku nĩ ta rũhuho rũhurutaga mĩena yothe Wendo waku nĩ ta rũhuho rũhurutaga mĩena Mwendo wakwa tiga gũita maithori Mwana ngĩthiĩ na nguo cithandũkũ Ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio Gĩkũremwo nĩ gũkwĩra umio thĩ Tondũ ndona niĩ no ngũere ngero Kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra Nĩkĩ Saduru waruga mumesikia mwaigua ndamwĩra atĩa akũhurutana sana Watuĩkio akũraraga kĩrabu Nacio ciana ikarara ikĩongoeka Cijoagie mami wathire kũ Ngarigwo nĩ thangaga wa gũciarĩria Gĩcoka ũkanitha kenda cia ũtukũ Ũkĩnungaga toĩ ũnyuaga kuarana Ũkĩnungaga toĩ ũnyuaga kuarana Eritho Kĩmande Mũndũ nĩerwo ma Kĩmande Mũndũ wakore ndĩmũĩ Ago Joshua Kamuthamaki Kana kanini kamũraika ka Ngai Kũu wathire Ngai arokũiga wega Nĩrakonaga ngona tarĩ o mũraika Akĩonga ciara ngaiga Ngai arogocwo Jesũ angĩcoka ndamũthaitha makĩria Ariũkie cirũ ndĩmwona e hakuhĩ Ariũkie cirũ ndĩmwona e hakuhĩ John Boke Wagatakaini na kuona sana Simon 618 ni aje Wacha wa Mau ni aje Facebook Live Eunice Wamboi na kuona tena sana ya Inoro FM asante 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 James Kererue mwega Ngai baba kahinda gwĩkire atĩa tondũ mwaka no nginya ngathitha maitho makwa matinĩarĩte maithori kuma cirũ wakwa karĩkia gũkua atamenyete ngũnjĩta kamũthamaki kama nĩ mũru athekaga gũkĩrĩrwo kama nĩ mũru atheka hĩndĩ ĩyo
kuona sana maboi wake tao. We mwana wana ikipia. We mwaka mothiru ndaikiria korokoro. Limugeke nyiwa mbia ciamu no huriko hitia. Wagura nguo gekagire ngarie. Ana mahoya makugai yake maigua. Utore othe kagirirwo ni tuturu. Utore othe kagirirwo ni tuturu. Ana sana. Ndakira nege komira mugwanja gukone kwa Inooro FM. Good afternoon. We matatu we thoko-ini yaku we biashara-ini yaku. None tavara yako ihoria Steven Ng'ang'ani aje. Johnny Boke, James Keraru, Peter Maina. No man. Tarirwo nĩ cia ũkĩrekereria ũthiĩ kĩoya tĩ Nairobi nĩ garũraga andũ. Ũrarĩ mwarimũ atuĩka mũrutwo, ũrarĩ mũhunjia agatuĩka mũici. Ũrarĩ mwarimũ atuĩka mũrutwo, ũrarĩ mũhunjia agatuĩka mũici. Nĩkenaga mũno ndona mbica yaku, ĩndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa. Ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga, tiga wacokire ũkĩndeithia baũi. Ĩndirikanagia rĩrĩa twakenaga, tiga wacokire ũkĩndeithia baũi atĩa. Joy, ambia kama muthamaki ainue kofia. Hebu inua kofia. Kuna shida macho. Kwa nini unaona na kofia? Matia kuona. Kira kofia ta Michael. Ndahora thimũ ĩno niĩ na mangũria kaĩ wakuire endo wakwa. Cokera baba. Ndahora thimũ ĩno niĩ na mangũria kaĩ wakuire endo wakwa. Cokera na ihoru rĩu. Ndahora thimũ ĩno niĩ na mangũria kaĩ wakuire endo wakwa. Cokera tukĩrĩraga baba. Ndahora thimũ ĩno niĩ na mangũria kaĩ wakuire endo wakwa. Tutie kendo eke turubero nduya na lenywe sha okuwa ona na tutie ke oi eke turubero nduya na lenywe eke naga muno ndana bisa yaku edirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa edirikanagia rĩrĩa twakenaga igacokire ũkĩndeithia bao edirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia bao. Rĩu marauga wakinya hau ũrĩre hau tũcokere hau. Nĩkenaga mũno nĩkenaga mũno ndona mbica yaku. Ũgacokia ikindi. Nĩkenaga mũno ndona mbica yaku. Ndirikanagia rĩrĩa twarĩ nawe. Ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa. Tiga wacokire makaiyũke tiga mbũkũ ĩno. Nawe rĩu. Nĩkenaga mũno ndona mbica yaku. Ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa. Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga. Igacokire ũkĩndeithia bao. Nĩkenaga mũno rĩrĩa twarĩ nawe. Ndaririkana rĩrĩ. Ngarĩ gũkiĩra. Ndahũraga mũno ndona mbica. Tamuonie tarĩra rĩngĩ we tarĩra. Nĩkenaga mũno ndona mbica yaku. Ndirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa. Kĩacukie tiga wacokire ũkĩndeithia bao. Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga. Tiga wacokire ũkĩndeithia bao. Ndirikanagia rĩrĩa twakenaga. Ira kũrĩa ndũndũ. Tiga wacokire ũkĩndeithia. Wĩra nawe ndirikanagia rĩrĩa twarĩ nawe. Ngai wangu ndirikanagia rĩrĩa twarĩ nawe. Oyo anga
Ĩyo nĩ serious. Kaĩ mũtiga mũndũ. Mũndũ kagereire. Mia. Raida maũndũ ma reality. Ndahora thimũ ĩno niĩ na mangũria kaĩ wakuire endo wakothe ũgĩturumĩria na ndũtige kĩndũ ĩngĩturumĩrwo ndubia narĩ nyuĩke ũgĩkua othe na ndũtige kĩndũ ĩngĩturumĩrwo ndubia narĩ nyuĩke ũinĩkenaga mũno ndona mbica yaku indirikanagia rĩrĩa warĩ wakwa ndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia bao ndirikanagia rĩrĩa twakenaga tiga wacokire ũkĩndeithia bao tiga wacokire ũkĩndeithia bao. Joshua Kamuthamaki ni fire, si fire, fire. Kama unaamini ni fire, weka fire emoji. Kaona tena sana Doris. Either ndiye monokere Nyagarodi Doris. Mary mamake Jada. Wamerwa mashari. Kuri maundu maturaga ngoro makeria. Mũtũrĩre-inĩ mũndũ akagĩa mathitire thĩ. Ũbakĩte ũndũ wĩna mĩoko nginyanĩre. Ũyũ kaberu kaigua ngoro tekwenda kuma. Ũyũ kaberu kaigua ngoro tekwenda kuma. Kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtirĩ oya twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Fire emoji. Esther Tramaiki Njoki kuna mwana wa Facebook live. Joroge Danieli Perpetua Mso Dorisi akuona tena sana Kuri mwanake wathomire kume mũnini na merirĩria magũga tuĩka ndagĩtarĩ gĩthoma mũno nginya yakĩgĩrĩrwo thũmbĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda. Kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Kamwangi na kuona tena sana. Karani Jerry na kuona tena sana. Uri wataire mũkana ciana gĩthiĩ ruta kiugo nĩ mama ĩna mbeca no toka Kamuthamaki athĩtie mathĩna nĩgĩra baĩbaĩ acoka kaigua mabeo nĩ ndwaru kacwende acoka kaigua mabeo nĩ ndwaru kacwende. Kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithia oya twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Shinganga we mwana wa Chuka University na kuona tena sana. Beatrice Wangeshi, how are you doing? Wamashari waja wa mau Kuri mwanake wendete mũirĩtu akarekia. Kuri mwanake wendete mũirĩtu akarekia. Kuri mwanake wendete kairĩtu akarekia. Gũtigĩtuka kana gũkĩmataranĩirie. Ate muonete aiguaga nyianyirwo. Acoka kaigua nĩaraikirio nĩ kamaina. Acoka kaigua nĩaraikirio nĩ kamaina. Kaĩ gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete. Kaĩ gũthiaga atĩa Ngai nĩngwenda njikare mũbango-inĩ waku. Nĩkũgokeho wĩna mũthuri ũkenete mũno mwena ũrĩa ũngĩ wa Fidelis. Me too. Kuri mwanake wathomire kume mũnini na merirĩria magũga tuĩka ndagĩtarĩ gĩthoma mũno nginya yakĩgĩrĩrwo thũmbĩ. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ndereba wa bodaboda. Kaĩ
guthiaga atia maundu makaingi utithiaga uria twendete kaĩ guthiaga atia guthiaga atia Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku kaĩ guthiaga atia guthia maundu makaingi utithiaga uria twendete kaĩ guthiaga atia Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ kaĩ guthiaga atia maundu makaingi utithiaga uria twendete kaĩ guthiaga atia Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku Ngai andũ me wĩra Ndani wandu MCA wa kuresha matano kusalimia dada sana. Oi. Wa masaria nerera Nironie gwitũ nironie Winye nenogete gũgũthaitha ta mwana kang'arama tangĩkũhe ciugo ciakwa mũndũ mũgima gĩtio gima wake mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo manamenyorĩrwo mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo manamenyorĩrwo Jensi ya nduthi ya gĩturo mũgeithĩke mũno kamwangi gakwa mahĩndĩ hatoro kidi kiumo na ugembu ona ndomba menya no kuga otire aro kiugo no endo e mondo reko samete doma kiguteithura ate e mondo reko samete doma kiguteithura nyene no gete uthaitha ta mwana ngang'ara mataki kuhe ciugo ciakwa mũgima gĩtio gima wake mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo amenyorĩrwo mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo amenyorĩrwo mũndũ unagĩra mũndũ ritho atĩa ti mothe merĩ we nawe atũrũkĩthi wa Jesi mũndũ unagĩrwo una rĩaku sio maku nĩ ma kĩndũkũlũ ngoro yakwa nowe yendete andũ nowe ĩtũire yetereire ũtakĩũria nĩkĩ gĩtũmi ngoro yakwa nowe yendete mana ndikendongi ngoro yakwa nowe yendete mana ndikendongi nyene nogete gũthaitha ta mwana ngang'arama tangĩkũhe ciugo ciakwa mũndũ mũgima gĩtio gima wake mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo manamenyorĩrwo mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo manamenyorĩrwo mũndũ ngiunĩrwo itho rĩa wendo makie mwana nawe una rĩaku ũguo tabone Inoro FM mũciĩ wa Tigino Tana nĩ ithabu ndĩraiganania yando yo gitũ ndutithanie nyongerere nyone baida yaguo mĩaka ĩrĩ ti mĩnini okĩra ciakwa bengi yakwa no kũruta wandire karimu bengi yakwa no kũruta wandire karimu nĩ wakendire mũhugo wendo gakama ithabu rĩa mamainasi tũgũtuĩka rata ithabu rĩa mamainasi tũgũtuĩka rata ndagĩka ithatũ twambe tũthikĩrĩrie sports mũraga weekend yo kĩnjũria tũthiĩ kũingĩ kwĩra ndirenda kĩndũ wagia
ata mwana iti ciakwa ndingĩciona ĩritari mbeca no ndĩnacio no unĩkĩo kĩigana ngo no ndĩnacio no unĩkĩo kĩigana ngo nĩ wakĩndire mũhugo o wendo gakama ithabu rĩa mama Inasi ithabu rĩa mama Inasi tũgũtuĩka 1 2 3 kamatha gwira baba ndũngĩthĩnĩka ndĩ gũkũ wĩarie ũtinda ũkĩrora mũrĩa titire gũkũ ũgĩthĩnĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu aingĩrire wĩarie baba me am with you you say me I know you very well ukwenda atĩa baba ukwenda atĩa we ngũi piũ mwana wakwa ũrenda atĩa tondũ ndĩrona nĩ wagiĩka biũ Sege nĩ kwenda Sege mwena ũrĩkũ Sege arenda kũ ase no nyende kuona mami wa etago mugure ambia mugure mugure no nyende kuona mami ambia kibodi kidogo nigetha maigwe au tu kumigambia no sawa akapere no yakiria rire nyara rita sokera rege baba mugure no nyende kuona mami wanyu uria aciarire nyara rita igana nĩ iria ciega kuma chwere kwa jata irio cia mwana kagapo we muthamaki kwanyu niko muthuri kwanyu niko muthuri guciarwo na kurerwo ni Murang'a mucini Matuini mwina mugunda munene nene gwitu ni turi mugunda gukania thukumite no miritu turainira mundu wake ni mujeci gutire baba ina ai tutunya hike ocio gambia keyboard ndira inera muhina aba inera joy asoka inera muhikira tuthie baba mugure wendo waku ni ukundua kega ndakona no nywe mweri ite kuri no le mugure rakena aici avendera wetagwo amwe-ini baba ndiandikuno kamuti ukarika mugure ni ukugurukia mwana witu akona no nywe mweri ate kuri aici avendera wetagwo amwe-ini ate ndiandikuno ine magai waigu arume mundu akibana nehoge muno ate onake ari ithe wore ari tirwe rwa ithari uyu etagwo Habakuku Inoro FM ona mburoka irete inoro noyo era sinamo Inoro FM Netuva wa mathako Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiru guthicia bururi mahenya-ini ma marathon matongoretio ni njorua ya tene hinya-ini ria London Marathon Alexander Mutiso na Daniel Mateiko nio magatongoria a Kenya mwena wa arume muthenya wa kiumia hinya-ini ria Tokyo Marathon bururi-ini wa Japan ungi ni Timothy Kiplagat uria werutanirie na weturanire na Seng'ari nguthi guku bururi-ini akihuthira mathaa meri ndagika 2 na sekondi 55 mwaka wa 2024 akirikia ari wa keri mahenya ma Tokyo Marathon a Kenya aya magakorwo making'ethanira na athaki kuma Ruraya na angĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia matongoretio nĩ Sutume Kebede ũrĩa ũratanya kwandĩkithia rekondi hamwe na Solomon Barega na Mukhtar Idris. Mwena wa Nyarari Kenya ĩgatongorio nĩ njorua ya tene ya The Bridget Kosgei na Rosemary Wanjiru. Na cio bitika sherigi ya volleyball mwena wa iretu ikereka ria keri ni irathie na mbere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena ngucanio iria iroka aria ya Nyarari cia Kenya Prisons na Post Bank cihanda thaa 11 cia hwaini iria ĩrĩkĩrĩire ndagĩka nini thiru nĩ gatagatĩ ka iretu kuma Nyandarua Young Spikers makianĩrwo na KCB na seti 3 gwa gĩbũgũ cia point 45 gwa 10 45 gwa 12 na 45 gwa 17 Young Spikers ngucanio ĩngĩ yao nĩ kiumia magĩthaka na iretu wa KDF hau gabere ageni ligi-inĩ no A+ Volleyball Club amaguthirwo nĩ Nyarari cia thigari cia DCI na seti 3 gwa gĩbũgũ cia point 45 gwa 15 45 gwa 17 na 45 gwa 17 A+ kiumia magacemania na hiki a Kenya Prisons oro kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kasarani. Nake coach wa kirabu kia Equity Hawks muthako-inĩ wa ikabu kana basketball aroiga arĩ tayari arĩ mbere ya ngucanio yao na Stanbic Castles muthenya wa kiumia akĩringithania na ngucanio yake ya mbere weekend thiru Hawks maguthire Lady Titans arĩa nĩ ageni thĩinĩ wa ligi ĩno na ikabu 70 kwa 52 kĩharo-inĩ kia Africa Nazarene University.
For the first game of the season, we're just trying to see how best we can gel because we have new additions. And moving forward, we have seen the areas that we need to work on because we have another game coming up on Sunday. So it gives us a good view of what to expect from each player and moving forward, what to keep on working on and to make sure we give the best possible account of ourselves. So this first game gives us a good opportunity just to see where we are in terms of fitness and in terms of execution. It's going to be a long season. Teams have prepared well. Teams have new pieces. The season is going to be very competitive this year. Gucanio ya kiumia na Stanbic igakorwo igithakirwo kiharo-ini kia Nyayo gymnasium. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari njata the Super League mugure wa Karuiru gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Jina langu ni Alfi Mamaiches, mimi ni fan wa Murang'a Seal. Kidhaisi kwa githana la season, no tugete Murang'a Seal daishi ne kuga la season coach mare majoka baige. Nikyo rekiriri haria gatiro ine ntwanga ngari muno tukerekea season. Na athaki bado tore na athaki matare cooperative base na menjere magitugia muno. No hiderento na ati mokire na marajia na mwaki makeheria athaki aingi makereha athaki agero. Nimatakirete magikajel no nitugethe ici mesawa. Na ginya game ile twathakite off late game ta 14 tuhoretwo game oro imwe tu no mahitia manini muno ma goalkeeper tukone goal mahia na tha ici coach na fakita mundu wega timu ne njega tha ici na depth is sawa. Katuge King Joe Waithera ne muthamaki na he's the only king in the Kenyan football na newe tha ici rathi kwa golden boots amu tha ici na bao 13 na twina mwihoko ati ne ukinya ginya bao 20 season ino game tutigarite tunetuma muno na ni mwanake wa gukugwitu nyeretuma game ciothe na tuna ginya fan base ne ira gronera mwenda makeria refatie ne kamwe cycle refatie na kenda magwithia ndatugwithia aretuma gwituma na turehoka ati ona effect yake ne gutuhe ila ikombe ya ligi kana gutuhe ikombe ya mbeza za Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa madhako na Inoro FM. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Wakati wa washindi watano wa grand prize ya milioni 1, $500,000 kwa mshindi, $500,000 kwa community project. Plus, kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Ushiriki, shika mag 2 za 500ml Senator Regular ama Dark. Jengwa scratch card. Kwaruza na utume the 7-digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Gwito itura ria Darugu thina wa thitima ni thina ukoretwo e munene muno. Na ni kuri cienderio cia iria ta hena gitwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragianiri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai mane mekitwo test na makoneka. Haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo taukirwo ni tabarira ciegi urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Tarĩrĩrio horo wa bara ya Mũmbũ-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ukonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua rĩu mangĩgĩtũteithia atĩ angĩkorwo cibu nĩ aranyua mwanake ta ũcio nĩ aranyua no ũngĩgĩtũteithia. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatundu taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
cina mũhu Inoro FM. Thank you. Tabe tucokererie mwaro kuri mundu gwitwo Joshua kamuthamaki ndagika ta 18 ka turikie thabarira. Imagine. Aya. Kamuthamaki ndiende muyewara imasiuri awendagia theka twarie paresandikigwa mumero wania nathiikira munda mona ngimwenda masiwendo waku ni ukundwakira ndakona no nyue mwerite kurio aicia bendera wetawo wa muini ndiandikuno kamuti ukaringa kuona mami wanyu uria waciarire nyararitawe wigananirie ciega kuma njuĩrĩ kwajata irio cia mwana no kũrũnga acienda kuria ũkũndwakĩra akona no nyemwerite kũrĩa icia bendera wĩtawa wa mũini ndiandikunoka mũtĩ ũkaringa Nomenya we live ugika uguo autini ndakuigirira nomenya niwe weka uguo na ukenderia Jesse Ngatumu kona to kumenderia wendo wakwa kuma muthi ndugakunũra cuba igũrĩ kunũraga ngoro yakwa masi wendo waku nĩ ũkũndwakĩgai ndakuona no nyue mwerite kũrĩo aicia bendera wĩtawo wa mũini ndiandi ikunoka mũtĩ ũkaringa Kamuthamaki tumekuona unajua watu wamekuona igwakwa thitima ndikarĩa rĩngĩ ndĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka kwĩroragĩra ngakua ngaciĩga njũke mbĩmbĩ ũkanduga ngĩre gwakwa masi wendo waku nĩ ũkũndwakĩra ndakuona no nyue mwerite kũrĩo aicia bendera wĩtawo wa mũini ndiandikunoka mũtĩ ũkaringa cio rĩaga thĩna mũno mũtumia mũini aya ndigĩtĩkĩrania nĩ kĩmani niĩ njũĩ masi no nyende kuona mami wanyu ũrĩa waciarire nyararitawe wigananirie ciĩga kuma njuĩrĩ kwajata irio cia mwana hamase ĩkĩra njoĩ rĩu ndakuwa kũrĩa ũkũndwakĩra ndakuona no nyue mwerite kũrĩo aicia bendera wĩtawo wa mũini ndiandikuno coke uga mase njoĩ no nyende kuona mami wanyu njoĩ no nyende kuona mami wanyu ũrĩa waciarire nyararitawe wigananirie ciĩga kuma njuĩrĩ kwajata irio cia nĩkĩ na gũkũ thutha ndirĩ ona kĩ That is true. Sijali. Ucio nĩ woni wa mũkũrori. wigananirie ciĩga kuma njuĩrĩ kwajata irio cia mwana ũgeka aicene sana Damos ya irio cia ciana wigananirie ciĩga kuma njuĩrĩ kwajata irio cia mwana no kũrũnga njigananĩirie ciĩga kuma njuĩrĩ tiga Ngai anyimire na gũkũthura kamuthamaki mangai nĩ ngũhingĩre wa macaria nguonaga niĩ ngaigua ai kĩranjomo aicia bendera wĩtagwo wa macaria ndiandikutigana nayo mũriũ Ngai amwĩra mũriũ tiga madia kĩranjomo gwakwa thitima ndikarĩha rĩngĩ ndĩrũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka waku kwĩroragĩra ngakua
baby ukaanduga ngire gwakwa Joy wendo waku ni ũkũndwatĩra ndakuona no nyue mweri itekũrĩo haicia bendera wĩtagwo wa mũini tia ndikunoka mũtĩ ũkari nĩ ũrona mũini ndingĩthĩgĩra ndĩna gĩtatu haha karĩa thĩna kamũthamaki kamawe ti kũrĩa gita ndingĩenda wajana no nĩ piano kũrĩa nginya ki gĩgwakwa thitima ndikarĩa rĩngĩ yaku ndĩmũrĩkagĩrwo nĩ ũthaka waku kwĩroragĩra ngakua ngaciĩga gĩũke baby ũkanduga ngĩre gwakwa mathi wendo waku nĩ ũkũndua ciĩga ndakuona no nyue mweri itekũrĩo haicia bendera wĩtagwo wa mũini ia ndikunoka mũtĩ ũkaringa haicia bendera wĩtagwo wa mũini ia ndikunoka mũtĩ ũkaringa dakika 3 peke yake Kamawe Spicy Magi Wahuni aje Anita Washira Sherry Jane aje ama Sharia Jomo waku wanya ni danoa ende gutumana amunda tumana mwirana ate ni ulimu mangai nikiwendaga ende ndekumenye nikiwendaga gwakwa na no yende kumenya nikiwendaga ngimenya aundu toi ndarogamia icera ria gwakwa orage mutumia iromo ihana kirima na ndorereria inyenjere ndeto keroti niwe ukite kuhura makara oi ke makara umawinuke na mbia cia kung'enda igania oi ke makara ikigakona guku nguthi ciakwa ni ciagĩa gĩtoero gĩtuĩka mũkinyoro karigwo kana endaga ndĩmũte ngũikie akagatuka ĩkĩkaingũra ndĩraga nĩ gĩkeno ndĩrarehe mũciĩ ndĩmũnyonaga ĩndĩ kainganie icĩru mũciĩ wakwa njũra nona inegene ĩkĩwe makara umawinuke na mbia ciaku nĩ ndaigania ke makara gĩgakuona gũkũ nguthi ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero iruka mũgumo wĩkĩrĩra bass ndĩ mũgumo mũthĩ ndũrarĩha backup nĩkwĩkĩrĩra bass ke makara umawinuke na mbia ciaku nĩ ndaigania ke makara gĩgakora gũkũ nguthi ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero ĩkĩ ũyũ aretua atĩ rĩu atĩ nũ ũcio ũraruruma nĩ ũyũ nginya thimũ yahora ya studio ũrĩa niĩ ndute nĩguo ndobore ngũrũra mũrigo kanduagwo biribiri na tũmaburi tũkũhurũkwo nĩgũtũmunya tirithĩ ndathondekaga enyoratakwa yũke kaiga nduka ndũkana kĩrĩa andũ tũtĩnja mahurũkage nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ nĩ zitarĩro cia atumia mate mĩciĩ ke makara umawinuke na mbia ciaku nĩ ndaigania ke makara gĩgakona gũkũ nguthi ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero ke makara umawinuke na mbia ciaku nĩ ndaigania ke makara gĩgakona gũkũ nguthi ciakwa nĩ ciagĩa gĩtoero ke makara umawinuke na mbia ciaku nĩ ndaigania ke makara
eke makara igakona gukuria kwa soi ndore thimura Dage kemwe Yone base ya jomo echo isiye kugereria twarie Ndondo matiuraga Noriro tigukura Choisi we nitikwenda gwakwa ni wendo tumire thie ngutware gwakwa Choisi Kugereria twarie Ndondo matiuraga Noriro tigukura Choisi Wana Rwango God running Choisi Kugereria twarie Ndondo matiuraga Noriro tigukura Choisi we nitikwenda gwakwa ni wendo tumire thie ngutware gwakwa Choisi Kugereria twarie Ndondo matiuraga Noriro tigukura Choisi Wana Rwango bateria kine ni ndiragucokeria na ikinyae nigukamenya nake atende wahikire Joyce ona gutuika ndire na hinya muingi na ndigiaga gathenge kangirio ni aciari mwira mugutae taranaga na ikinyae nigukamenya nake atende wahikire Joyce apo agucokia riu undigire agucokia aruna rwego agucokia Joyce kuereria twarie ndumaturaga tarariro tigukura Joyce we nitikwenda gwakwa ni wendo atumire thie ngotware gwakwa Joyce kuereria twarie ndumaturaga tarariro tigukura Joyce newe gogo wana rwengo mundaya taranaga na kinyai tubakamenya nake atende waikire Joyce na ngabo no ndingiaga gathenge ikangirio ni arata ore mundaya taranaga na kinyai tubakamenya nake atende waikire Joyce ai wana Rwango Joyce niguonagiririe tukamenyithia ciarie atende waikire Joyce na ngatho no ndingiaga gathenge ikangirio ni arata Joyce niguonagiririe tukamenyithia ciarie atende waikire Joyce abagathenge kirabuku kiragathungura sungura Joyce kuereria twarie ndumaturaga konoriro tigukura Joyce we nitikwenda gwakwa ni wendo watumire thie ngotware gwakwa uriro mundaya taranaga na kinyai tugwakamenya nake atende waikire Joyce 1 2 3 kamatha mohoro-ini maitu ithaa rikihanda wana ciara wega thaa ikũmi ĩrĩa ĩtigaritie ndagĩka yo inya anti Fidelis Wang'ania gũka kũmenyithie President Ruto kuga tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi gũthiĩ na mbere mĩaka twaria vagatia andũ atatũ gũikio ngono marĩ na nyama ya Wambũi Mũrĩndũ mwena wa Gĩkambura
Athirikari ya Murang'a kurio igathika ngari ya thima mwaki mwena wa Gatanga. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa mbaya Simba ũyũ aratheka kamũthamaki arathekio nĩkĩo Kabui mũrĩndũ Kabui mũrĩndũ nĩkĩ nĩ nyamũ ĩrĩkũ zebra ana andũ manyitwo na nyama ya zebra andũ marĩ angĩte gĩkambura nĩ mũgo wa gĩkambura nĩ arĩte kiro na tũthambutha tatũrũragio ũtukũ irabu-inĩ tũrĩte ũkaigua gonogereire kumbe wa mbui mũrĩndũ ũrĩire gĩciri kĩa mbui mũrĩndũ kamũthamaki tũgeithĩrie andũ erĩ atatũ tũinũke niĩ ndakena mũno nyambe kũgeithie kwenda kai aithika mĩtambo-inĩ sister ciakwa ciothe yep na macambĩki makwa othe handũ maruma imere ndĩmendete mũno na tũcemanie Sunday handũ hetagwo Padas Thika Gatitũ. Thank you hania Padas Koka nĩgarehe jomo ndari ukausa ndakuja tutaenda ngakonia irima nionyeshe baby ndio one ya thuri na tũindo twao kudi gaikara ngari-inĩ gũtikoragwo na nduthi hau nja cia gũtega sasa tokena mũndũ wa gũtũcerera no tũgeithĩrie macambĩki ma Thika kena ũthiĩte ũguo wĩteithie na kũu tukoguo makũyũ ĩtigo bueno ũcio ũngĩ andũ mani follow TikTok njĩtagwo Kamũthamaki, Facebook njĩtagwo Kamũthamaki na YouTube njĩtagwo Joshua Kamũthamaki merore rwĩmbo rũu rwerũ tũraingĩrĩria kũu ngakĩgai nĩ ũguo thengio mũno makĩria. We go home. Tina ndutanganja rucio no muthenya tucemanie oro haha ni ndainuka njitagwo wa mbui mũrĩndũ na kambui mũrĩndũ ũyũ ũngĩ arenda kuga atĩa arenda kuga hiho ndai na problem hiho etao hiho ndũĩ wa mbui mũrĩndũ Wambui mũrĩndũ rĩ no ekire gũkĩra ng'ombe nyingĩ nĩ ndwa hips koragwo na hips kaũndũ tu hips ndona kagombe ũguo ate ng'ombe nĩ wa macaria mũrĩndũ nĩ wa karĩndũ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ mũtare Inoro FM haya weka kaende Inoro hwainĩ. President Ruto kuga tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi ĩgũthiĩ na mbere mĩaka 20 andũ atatũ gũikio ngono marĩ na nyama cia Wambui mũrĩndũ mwena wa Gĩkambura na thirikari ya Murang'a kũrio ĩkĩre ngari ya thima mwaki mwena wa Gatanga. Hii kazi ya affordable housing itaendelea for the next 20 years mpaka Kenya ibadilike. Na tondu gũkũ gũtirĩ mũtitũ na gũtirĩ nyamũ cia gĩthaka no ndigwo mũno kũrĩa ciumĩte nĩ tondũ ngwĩciria ona ofisa makĩmarũmĩrĩra no ngamekurutanĩte na ũkũnene na hihi kũrĩa gũtukuhĩrĩirie mũno nĩ Naivasha, maybe kũndũ ta Naivasha, otherwise gũkũ gũtirĩ zebra. Tukiweza ishi pamoja, tuungane bila chuki. Kama sasa tumepika ugali au wamepika samaki, tuwaletee ugali watuletee samaki. Tume create friendship. Ngai nĩ andeithirie na ngĩhota kũingĩra ku kwĩ mwanake na ngĩona rĩu harĩa arĩ ndingĩhota gũcha tondũ mwaki nĩ waihũrĩte hau hothe. Nĩ mathaa mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi ũgũthiĩ na mbere makĩria ma mĩaka 20 itanya-inĩ rĩa kwagĩrithia na gũkũria bũrũri. Akĩaria hĩndĩ icera rĩa ũthũrimi wa waki wa nyũmba ici mwena wa Kabete ya Rũgongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mũtongoria wa bũrũri oho nĩ okĩrĩire mũng'ethanĩro akiuga we nĩ eharĩirie gũkang'ethanĩra nao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa auma mũcemanio-inĩ ũcio na tũharĩrĩria riboti ĩno. Mnataka kuendelea na kazi? Si mnataka
tuendelee na kazi. Akiaria hindi ya guthurima waki wa nyumba cia raithi Gabete gicigo-ini mbunge kia Westlands, mutongoria wa bururi William Ruto augite waki wa nyumba ici no guthie na mbere, agitariria ati muoroto ni kwagirithia cikaro cia muingi wa Kenya guku bururi-ini. Bila mjengo kama hii, bila affordable housing, mtu ya plumbing atafanya kazi wapi? Mtu electrician atafanya kazi wapi? Carpenter atafanya kazi wapi? Si lazima tuwe na mradi kama hii ndio wale wamesomea plumbing, wale wamesomea carpentry, wale wamesomea masonry, maengineer, architect wapate nafasi ya kuendesha maisha yao kwa kupata ajira. Na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, hii kazi ya affordable housing itaendelea for the next 20 years mpaka Kenya ibadilike. Ihinda-ini uri Ruto ni okiririe aria mararegana na utongoria wake, kiuga matire na agenda ya mwanya ya kwagirithia bururi, agiteterithia ati ni haririe kuigana kung'ethanira nao. Wale wananipigia makelele, wanazunguka, sijui Kasongo, sijui one term. Mimi nataka niwaambie my friends, mambo bado, tulizeni boli. Mimi bado niko kazini. Mimi nitafungua shati, nitakaza kamba, tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Wao watakuja na ukabila yao, watakuja na sarakazi yao, watakuja na vitimbi, watakuja na Kasongo. Mimi nitakuja na hawa vijana, kwa sababu hawa vijana wamepata kazi hapa affordable housing. Uge wake unyitetwo mbaru ni atongoria matiganite guku Nairobi matongoretio ni Governor Johnson Sakaja, magitariria ati mubango ucio ni wa bata hari kwagirithia mucii munene wa Kenya Nairobi. Your Excellency, don't mind what anybody says. This is the way to transform our country. Hawa vijana mwaka uliopita walikuwa hawana kazi. Ile mkono ambayo inatulisha, tukae na rais ili ajenge manyumba Kenya nzima. Sisi tunawaambia sisi ndio tuko. Lazima rais amalize kazi alianzisha. Ado ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma county ya Nairobi. Niye Jitogo Wainaina wa Kamukwa. Maofitha a kurira nyamu cia githaka ni marumireire na maikia ngono kwirwa atatu aria mahofanirio magithinja nyamu ya githaka irekwo gukorwo ari wa Mbui Murindu. Gari ino igukuite nyamu ire kuone cia nyamu ino nerumirirwo kuma Naivasha nginyagia muciini umwe itura-ini ria Gikambura Gikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Uku nikuo kuratuika mathoraga nyama cia nyamu cia githaka na gucoka gucitukania na ingi na ikendio githinjiro-ini kia nyama na kwenderio a Kenya ate aria matangicikurana na ingi. Charles Gikuga Kariuki ni kwaraniirie na aria meoneire gicanjama kiu. Ofitha aya a kurira nyamu cia githaka ni mokite guku na magakorerera kuria gwakitwo githinjiro kiria makoragwo magithora nyama cia nyamu icio cia githaka na gukorwo magicioha undu igukorwo ikiendio itukanitio na iria ingi. Uyu ni ofitha murugamiriri munene wa ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS. My name is Joseph Dadacha. I am Senior Assistant Director in charge of Southern Conservation Area. Now, our officers stormed into the house, and upon searching in the house, they found 6 packs of deboned meat weighing about 500 kilograms. Upon further search, they were able to also discover fully dismembered carcass of a zebra, which was awaiting to be deboned in the same house. And they'll be arraigned in court very soon. What was also recovered is some preservative, which we are not too sure whether it is indeed a genuine preservative that is used to preserve the meat before it is consumed by Kenyans. Now, through our own intelligence, we have established that the meat Kuringana na atongoria a nyumba 10 guku marauga nyumba ino matikoretwo mamenyete mwene ni uriku na koguo gutikoragwo gukihingurwo mahinda kwa mahinda na koguo mamakite hindi ria makorete biacara iria ikoragwo ikihurirwo guku na tondu guku gutire mutito na gutire nyamu cia githaka no ndigwo muno kuria ciumite ni tondu gwiciria ona ofisa makimarumira no ngamekurutanite na ukunene na hii kuria gutukuhiriirie muno ni Naivasha maybe kundu ta Naivasha otherwise guku gutire zebra guku gutire wakorwo
na maganu ta macio na gutire kwa igwika guthinjitwo nyamu cia githaka ona to zebra gutire kwa igwika. Hii sio incident ambayo ni ya kipekee. Tunajua kuna wengine wengi ambao pia huuza nyama, hata nyama ya punda tunajua. So kwa hivyo tungependa, kando na kuhimiza wafanyabiashara, tungependa pia raia wawe macho wakati wananunua nyama. Wasiwe tu wananunua nyama, wathibitishe kwamba kuna ile mark ya inspection ya nyama, wathibitishe wamenunua nyama kwenye zile sehemu ambazo zinastahili kuuza nyama. Sio ile butchery ambayo tumeiona hapa nyuma. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Family imwe kuma itura-ini ria Como Gatanga kaunti-ini ya Murang'a hamwe na atongoria mwena ucio marahinyiriria thirikari ya kaunti ya Murang'a gutigirira ni kwagĩa na ngari ya kuhoria mwaki thiini wa o gicigo kia Umbunge. Ni thutha wa mutino wa mwaki kiumia githiru gucungirira gikuo kia mwanake wa family iyo, kuria family na aikari mari na ihinda iritu ria kuhoria mwaki kuona gutire ngari ya thima mwaki mwena ucio wa Gatanga. Ni Joseph Wachira uratariria. Kiumia githiru mathaa-ini ma utuku nirio mwaki munene wacinire nyumba igiri cia gukomwo na riko muciĩ-ini uyu, na wakieha makiria ni ati mwaki ucio ukiuraga mwanake wa muciĩ uyu wa miaka 20. Thaa ithano ni niguo ndaiguire tari kindu giakaya na ngiuma gatagati ka mwanake to nyumba yake yari gatagati. Koguo ni ndahotire guthiruka menye kana mwaki uyu ni mundu watucinira kana niki ngiona mwaki na nja gutire mwaki wi nyumba. Koguo Ngai ni andeithirie na ngihota kuingira kwi mwanake na ngiona riu hari ari ndingihota ucha tondu mwaki ni waihurite hau hothe. Ni mwaki uria kihumo kiaguo gitari kiramenyekana. Twagire na officers from the Kirora police station, we have the DCI from the sub county Nemokire ground, and currently the issue is with the DCI. They are still doing the investigation. Riu family no itigitwo na ihoru inene na hathara ya gikuo na kurwo ni indo ciothe iria ciahirire nyumba-ini icio. Mai macio na twageria gwitire ta turatuma mwaki tekena ni mwaki titonge ndungihoreka to mathire ma mutitu ma faina metuma utoguo manyitite mwaki mari mwaki uriribũkaga kuriribũka. Na watongoria kuma mwena wa Gatanga aria megiritanagia na thirikari magitongorio ni Helen Kigia makirehe uteithio kuri family no marahinyiriria thirikari ya kaunti ya Murang'a kurehe ngari cia kuhoria mwaki hakuhi na muingi. Ni tugucokeria President Ruto ngatho ni undu wa gutuma turugamie nyumba, ni tugukorwo tukirugamia nyumba imwe haha iria aheano materials ciothe na nigetha mutumio na muthiri mambiririe gucoka nomo. Korwo ni kwari na ngari cia mwaki no ukorwo ni mangiathairirwo na ihenya, no ni tondu Gatanga constituency ona tutire ngari ya mwaki ni tukuhoya na njira ya mwanya tugie na ngari ya mwaki. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Como Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Tuthie kaunti-ini ya Nyandarua kuria makiria ma family 40,000 kaunti-ini iyo igunikite na ndobori njeru iria imahotithitie kugacirithia muturire wao. Tabarĩra icio nĩ cia mũigana wa ciringi milioni 190 cigikinyanirio ni thirikari ya kaunti kuhitukira kigina gia kuma bengi nene ya thĩ. Simon Igure ni aratariria. Akiaria hindi ya kuruguria ndobori ya gicagi Gatwe ward-ini ya Kibĩbĩri, gavana wa Nyandarua akiaria badilisha augite mai kuma ndobori-ini iria marikitie kwenja ni magarurite muturire wa muingi na njira nene makiria kuhitukira urimi. Ni muradi tukoretwo tugithie naguo kaunti ngima, tuhuthirite milioni 189 kwethera andu aitu mai. Ni tukoretwo twina miradi teno ingi 19 no turona haha itura riri thina uria munene ni mai, no riria turakinyire mita 205 kurarema guthi na mbere ni mai kuingia. Irima riri rirauma mai cubic mita 40. Ndobori ya gicagi Gitwe iria yanjiriirie kwenjwo kiumia githiru riu nirikitie kuruta mai na niyo ya 13 ward-ini citiganite na irigirirwo gutungatira aikari matanyihire 5,000. Mau ni mai maingi muno, ni kuga thiini wa ithaa rimwe no tuihurie matangi 4 ma 10,000. Itura riri ni twina andu ta 5,000 aria me kianda giki. Turenda kumwira andu acio 5,000
maĩ maya nĩmekũmaigana. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Ngece akiuga ũtambia wa maĩ ma tabarĩra ĩyo nĩ ũkũhũthĩria aikari mũrigo wa gũthiaga kũraya gũtaha maĩ. Na ndarora ona tarĩu itũra rĩa gĩcagi mũrabatara mathaa merĩ kana matatũ mũihũrie maĩ nginya iciko. Na koguo rĩ tũtingĩkĩenda tuge atĩrĩ rĩu reke maikare hau nĩtũkahingũrĩra thutha wa thikũ 2-3. Mũndũ ũrĩa wĩkwo Rubeni ndegũthimwo ukuru rĩngĩ. Na idea ĩno tũkĩona ĩkũnyita matũra matũ. Mũingĩ ugĩte ũtungata wa maĩ kũmakuhĩrĩria nĩ ũndũ ũgũtũma matũra mao magarũrũke kuona nĩ marehotaga gũkũria irio hĩndĩ ciothe. Aciari itũ marĩ okuo matirarĩ maĩ, tũrarerwo tũgũtirarĩ na maĩ, rĩu tũgũcokeria gavana, MCA na thirikari yothe nĩ ũndũ wa ũrĩa matwĩkĩte wega. Tondũ rĩu kumania na rĩu tũtigacoka gũthĩna rĩngĩ nĩ maĩ. Nĩ tũkũgunĩka mũno na borehole ĩno nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩona maĩ ma ũrĩmi na ithuĩ tũta youth nĩ tũkũhota kũrehe maũndũ maingĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ tũkwanjĩrĩria project ta cia kũrĩma nginya thamaki iria tũngĩkorwo nginya tũkĩdistribute gũkũ itũra-inĩ ritũ na taũni-inĩ citũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mwanake ũmwe kuma itũra-inĩ rĩa Umoja gũkũ Nairobi na ũrĩa nĩ mũrutwo wa mwaka wa gatatũ university-inĩ ĩmwe arahonia nguraro cia mahĩa thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi. Steve Godia kwĩrĩkanĩte macongoiranire na mwendwa wake ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩire mũirĩtu ũcio kũmũcina na maĩ mahiũ na kũmũtũngia nguraro icio. Thutha ũcio mũirĩtu ũcio arerĩkana gũcoka gwĩthara na mbeca cia mwanake ũcio. Na rĩu famĩlĩ ya Steve irenda kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kumana na nguraro njũru iria atũngirio. She burnt me because I think she was not satisfied with the explanation I had given her, or maybe she felt like me sleeping I had ignored her. I was worse than this. My face was swollen, my eyes, the next morning my eyes could not see anymore. They were swollen, the wounds were aching, the pain was very intense. So she stole everything and left me with seven shillings. What I just want, the culprit should be apprehended and arraigned in court so that I can get justice. The bills are piling up. Inooro hwaine ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Arutwo thĩinĩ wa University ya Mama Ngina mwena wa Gatũndũ ya mũhuro nĩ manyitĩte itemi harĩ monanio ma ũndũire wa icigo ngũrani cia kũrĩa maumĩte. Maugĩte ũndũire nĩ wa bata amu nĩguo kĩhumo kĩa mũndũ, makiuga ũbataire kũrehe Akenya hakuhĩ makĩria mahinda-inĩ ma bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Waru wa Mwangi nĩ ũrĩ na riboti ĩno. Nĩ arutwo thukuru-inĩ wa University wa Mama Ngina Gatũndũ ya mũhuro makinyita itemi monanio-inĩ ma kũrĩa maumĩte. Arutwo aya makiuga atĩ ona thengia ya gũkorwo marĩ gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ matingĩriganĩrwo nĩ ũndũire wao. Trying to show these people that we are really Nyanza. Actually today it was quite interesting. We've cut and raced and shown them that we are really Nyanza, and we have also seen different cultures from other regions, and whatever we do is to embrace the culture of our fellow regions. Monanio-inĩ maya arutwo monanĩtie mĩhumbĩre ngũrani ya ndũire ciao, irio na indo ingĩ iria citũmĩkaga magongona-inĩ mao. Kama sisi wa Meru leo tuna showcase the different type of food. Tumekuwa na mokimo, that is the tente. Tume showcase the Meru, uji Meru, yenye inaoneshana the time during mostly during the initiation time tulikuwa tunatumia that uji. Tuko na different attire, different foods. Kama sisi Kalenjin tunakula ugali ya wimbi, tunakula managu na mboga inaitwa sakiat ambayo mostly iko na healing substance. Ukikula bila ukarange, unakaranga tu na mafuta
ya maziwa. Maugite ngurani cia nduire cibataire ni kurehe muingi wa bururi hamwe handu ha kugayanio ni ateti na mithingi ya gikabira mwerekera-ini wa githurano kinene kia mwaka wa 2027. Tukiweza ishi pamoja, tuungane bila chuki. Kama sasa tumepika ugali au wamepika samaki, tuwaletee ugali, watuletee samaki. Tume create friendship, na pia imetusaidia ku create unity ambayo itatusaidia during the election. Ita reduce the chaos. Kuringana na Josephine Kangi, murugamiriri wa maundu ma arutwo university-ini ya Mama Ngina, monanio maya magatirwo muthi wa Jumaa ya kiumia giki kuria ikundi iria cikwihotanira cigatugwo na ngoga gatagati-ini ka iheo ingi. Twiyite ha tukaform a family akana muci umwe yo antu bamwe bawitwo Mama Ngina University College. No ona kinya kitha twi muci umwe twina mianya mikarire mwanya kuringana na bikuria bira tureya. Ishesheni yakwe na Inoro FM kuma university-ini ya Mama Ngina ni jitagwo Wero wa Mwangi. Riboti iyo itutirihire mohoro maitu maithaa riri amukira mohoro mangibona ciehanda thaa 11 jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.